Orege ngatho nyingi muno ni guikarania na ithue ni ciuria nyingi muno muimi nilianza kutumia bake ya kanua ndageririe gutiga ni aremire ndambiriirie kuhuthira kuma mwaka wa 2009 miri kuma Thika ucio ngakauga hai njitagwo Ani ndina brother yakwa anakulangamira but akikawia kukula anaumwa na tumbo sana cio ngina akauga aria marenderia ciana ndawa ici ni andu maheagwo gitio muno muingi-ini ni undu wa utonga wao wa kuroga ciana citu ni Cege wa Kariuki wa Mugo. Asante sana, naitwa Njoroge, nilimaliza form 4, nilikuwa na anyway giki ni gia Zack gwiciria privately. Ucio ngakauga good morning, my name is Anthony, nigoretwo ngenyua iyo mwauga ndeciriria ni codeine na ni nemetwo ni gutiga ndeithiai o ni mundu mwega tondu ne ena wendo wa gutiga codeine ukaigua codeine ni dawa ino ya homa na thiku ici dawa ya homa ndungenderio utai na prescription to ni tumokagia gatoro keho kega muno gatoro keho kega no kahinguka naruo so twiha Jennifer thiini wa maundu maya mothe no igwa kiriro kiria kirarirwo ni aciari muno ni anake aitu agikuyu tutiraria mundu ungiru ha turaria mugikuyu nio agumire ni uhoro wothe tugwika atia iri kinya ri nginya mundu atuike riu ni addicted no igwa yanjirie 2009 kunywa kuri ino bake ya kanua twihana tugwika atia. Thank you muno Jenga na gwiciria kuma riria ndanjiriirie gwiciria uhoro wa uhuthiri wa ndawa cia kurebia na gutuika addicted kana gukorwo ndungihota guikara utacihuthirite ni ndageririe kurora history ya mugikuyu na undu umwe ndonire ni ati family ni very important kana family ĩ bata muno hari mukurire na murerere wa mwana na character ya kugia nayo na values iria kugia nacio nigetha akorwo na maisha marungarite no ria ndonire undu umwe ni ati family ya mugikuyu yambire ikigeigesha okuma hindi ya detention hindi ria andu mathire ithamirio baba magithamio hau niho igesha ria mbere ria njiriirie ria family ya mugikuyu tondu riria andu acio mathamirio na Zack ni akwaritie uhoro ucio ri ukona muthuri ni eherio atumia matigwo mario ikana ciana na muthuri na ndoyo agokario na mutumia ndoyo kana muthuri ni agacoka no ni gwatigwo ciana na muno makiria ciana iria ciari cianake ciana miaka 8 athuri acio matari muciiri ciana icio ciakurire matari na ithe mucii kana amel figure gutire na muthuri mucii na atumia ya matigirwo nao ni mahangaite matirahota meciria mao matirahota kurugamia mathirwo ni machifu na maheadmen na ringi ona athuri acio ingi magiuka ri magikorwo na atumia ao ni moetwo ni andu angi ona gagikora kana utatigireire ni gaciarirwo muthuri ucio riria okire mucii ri ni aremirwo ni kurugamirira mucii ucio ta muthuri self esteem yake akihurika muno akiaga kururitwo gathira igo yake githie thi akihurika tondu ringi ona kirite ogwe gwake ri ni arona mwana uyu ni wa muthuri uria wa itura na ndari undu angika kana ni wa cibu kana ni wori ungi mundu wokire gwake hindi wa thamirio riu family ya mugikuyu yanjiriria thina hau dysfunctional family nginya umuthi ndiri yahona na ongirora history wega ri ciana iria ciarerirwo riria maithe mari detention ri kana iria ciaciarirwo maithe mari detention ogwo ndaciarirwo ni ithe uria wacokire kumurera ri nio maracokire kugia ciana ici riu ina mathina maya mothe nginya ona aria twitaga mungiki maciarirwo ni andu acio marerirwo guo na kigagayo kinene muno thiini wa itura na niguo ndiroragira hindi no kurathiagwo mukure wa Nyagathanga ndiui muno horo wa mukure wa Nyagathanga no ni ndiroragia kaya gikuyu matangenyitana tutige gwiciria muno horo wa uteti twicirie horo wa uria tungihonia ruriri tugie na a healing process tondu mugikuyu atangicoka haria Mbaara tugie na a healing process ya mathina maria mothe tugereire
tondu ona riria gwakiheanirwo wiyathi kuri family nyingi ciaiguire itiekirwo uria kwagiriire ni maroireire wiyathi na matiaheirwo migunda matuire na thina andu acio othe ni tumonete matuire na ruo ngoro tugicoka tugigiuka thirikari ino yari kuo miaka 24 Mugikuyu akĩigwo keheri-inĩ miaka mĩingĩ mũno maruo macio mothe twinamo na uria twikaga ni ati mundu mwamonyoka aikara wega ukariganirwo ni aria utigire na thutha amwe magathie magathie no andu aria aingi mena thina muno na riria community ici ingi irarora Mugikuyu ta Mugikuyu ari mundu wina advantage na nokio tugwitirwo njohi icio nokio megutheka moka makora na kitu ni mathirire ri ni tondu ni hari na notion ati ithuĩ twari mbere no riu no ukona ithuĩ turigitie thiini wa bururi uyu kana ni guthomwo tugathomagwo history twaga gwika maundu uria kwagiriire uguo ta aborigines acio tuthomaga thiini wa Australia uguo no njuge ona maundu maria twagiriirwo ni gukorwo tukiaririria muno ti namba ya andu aria maranyua njohi kana maranyua thigara tondu na ndukubatara gutara ukubatara kuingira ngari utwarithie ngari ona ndukaingire gicagi-ini main roads na ukirugamia ngari hanini uguo urona andu maratuguga ona ni megukugwa barabara ukionaga uguo anake itu ni mahangaithitio ni njohi muno na gwiciria haria tukinyete tutiagirirwo na ni gwiciria uhoro wa mundu umwe eri kana atatu uria tugwika Mugathe Uhuru wa Kenyatta akiingira thirikari ino ri ni njui undu uria wamuthumburite muno hakiri-ini ciake yari utumiri wa njohi thiini wa gicigo giki kia Mount Kenya na ni uhoro aragia muno na ari na bata naguo muno no ndimenyaga uria gwacokire gugithie gatagati-ini kau tondu maundu ma gutongoria bururi makiri maingi attention yake akieherio kaundu-ini kau na kaundu kau gakihana ta kariganira tondu na riria twarikirie guthondeka watho wa njohi angikorwo he mundu wetereire watho ucio wekwa atia implemento na ihenya uria kwahoteka ari Mugathe Uhuru Kenyatta no uhoro ucio ni wacokire ukiehera na ni njui ona ukihorerekera na ugithira ugithie ukihorerekera ona he mwanake warutaga wira thingira wa iregia njiraga atiriri na munene ni arathumburwo ni uhoro wa njohi muno twathi micemanio yothe aroria tugwika ati uhoro wa njohi ino no uhoro ucio ni wacokire ugithira no ndumwe tweciritie ungikwo tondu hari na goodwill hindi iyo ri ya thirikari nene muno ri tweciragia irrigation schemes iria ciabangitwo ri tungitwara anake aya kuo ri na ni migunda ikiri thousands and thousands of acres aya mari addicted kana aya morire njohi-ini ri matwarwo kuo marime matigaikare meya indo mabundithio skills ingi kuu na maikare kundu matarona njohi iyo tweciritie niwe ingikorwo ri ikinya ria mbere ria gutigirira njohi ni yathira kana anake itu ni magia na ni matiga kunyua njohi na hau handware undu-ini ucio ukugwetete kuringana na ciuria iria cirorio uhoro wa addiction kana mundu gutuika ati ni anyitukio ni njohi kana drugs na ndangihota gutiga taru hea na tiotini arauga eto Sam Karis ati njenganie nginya ndanahonoka na ndire ndatiga mbake ya kanua ngethaga uria ingimitiga ngaremo addiction uhoro wa addiction ni undu umwe very very deep na andu materializaga what it is ni riria ndami encounter rita ria mbere ri ni ndamakire muno tondu kaingi tuonaga tari waganu andu menaguo twari uturika na toguo Zack ekugite ri njohi ya mbere kana thigara ya mbere kana ona icio ingi ciothe manyuaga mundu ndakoragwo agurite kana athiete kumietha wikoraga handu ngurubu-ini uka introduce aria kwanja mahuthagira the hard drugs icio na iheanagwo deliberately for free ya mbere nigetha watuika hooked utuike market uguo andu aya nini matinyuaga tondu ni mekwendaga ni kuingirio maingiragio undu uria ungi utumaga andu anini manyue drugs kana ni njohi kana ni mbaki kana ni thigara ni kugeria gucope na demands cia muturire tondu ringi mwana cukuru ni arerwo no nginya nyite kana atuike namba imwe ni kuremire riu nigetha ahote guthoma utuku na muthenya ri akanjia kunyua kindu gigutuma aikare atari toro kahinda karaiharaihu athii uguo akamenyera riu ona handu ha guthoma ri agate nginya gitaranio akaremwo ni guconcentrate na mathomo macio make no akianjiriria ri wendaga gukenia muciari
no gũtiathire ũguo. Kana rĩngĩ mũndũ agaciarwo ena kawathe ka mũthemba na rĩngĩ ona ti wathe mũnene, rĩngĩ ũgakorwo wĩ thoni, nĩ ũrĩ thoni ũrĩ mbere ya andũ, ũgeciria wagucia kĩndũ rĩ nĩ ũkũgĩa na ũrũme, tondũ hatirĩ na ũndũ ũrakũrigĩrĩria kana ũragũteithĩrĩria gũ-cope na personality ĩyo yaku rĩ. Rĩu nĩ ta tũmĩtaga self medication, ũrageria kũhũthĩra kĩndũ kĩu nĩgetha ũhane andũ arĩa angĩ, tondũ na kũrĩ ciana ikoragwo rĩngĩ ona nĩ gũtuĩka specially gifted, wĩ mũgĩ kũrĩ andũ arĩa angĩ, na tondũ wĩ mũgĩ kũrĩ andũ arĩa angĩ rĩ, wĩ kĩrathi rĩ mwarimũ nĩ mũkorogocanaga na mwarimũ, tondũ nĩ ũrona mwarimũ tarathi kahora, mwana ũrĩa kĩrathi wonaga mwarimũ nĩ according kũrĩ we rĩ mwarimũ nĩ arathomithia kahora nĩ ũndũ wa arĩa mataranyita na ihenya. Ũguo mwana ũyũ rĩ to nĩ anyitire ũrĩa mwarimũ ekugaga tene rĩ akanjia kũnegena na reka ũguo to nĩ mũgĩ kũrĩ arĩa angĩ. Nona hingo ciothe nĩ iboko kuma kwĩ mwarimũ, nake akanjia kwĩyũria nĩkĩ ndindaga ngĩhũrwo kĩrathi. Rĩu nĩgetha ahorere rĩ agetha kanyamũ karĩ mũteithagia kũhorera kĩrathi, akaringa kubel, rĩu akaigua na akona hĩ ndanyua kubel rĩu ndirahũrwo iboko, agathiĩ ũguo agatuĩka addicted. Na aya angĩ marĩ around him, aya mamũrigicĩirie rĩ onao makona haiya ũyũ rĩu nĩ atigire kũhũrwo, magakĩmũria karĩ kĩ nĩ kanyamũ gaka ahũthagĩra, rĩu igathiĩ itambĩte ũguo. No korwo no gũkorwo na gĩthomo kĩiganu na kĩagĩrĩirwo nĩ kuma kũndũ kũnene mũno. Ta rĩu tondũ niĩ nĩ ndutaga wĩra wa drug abuse prevention, I'm actually a global trainer. Yes. Nĩ trainaga ona nja ya Kenya. Kenya ona andũ a Kenya matikoragwo na bata na ũhoro ũyũ mũno. Wĩra ũrĩa mũingĩ tũrutaga nja ya bũrũri ũyũ. Kũndũ norona na thirikari nĩ inyitĩtie ũhoro ũcio na njĩra nene. Andũ a Kenya matikoragwo na bata na ũhoro ũyũ na nĩkuo kũgũmĩrĩra wothe. Tondũ systems na structures itirĩ kuo. Ũrĩ individual ndũrĩ ũndũ mũnene ũngĩhota gwĩka. Kenya no ũngĩtuĩria mũno nĩ kanitha cigana imakagio nĩ andũ arĩa maranyua njohi kana ciana iranyua drugs. Kanitha niĩ nĩ ngeretie personally ona kũ-involve makanitha, no kona kanitha ndũrenda ũhoro ũcio, matirenda. Rĩu ũkona rĩu wewe wika wĩ mũciari hatirĩ na gĩcunjĩ kana tondũ hatirĩ na gĩcunjĩ hau hatirĩ gacunjĩ hau gacunjĩ nĩ gekwaga. Rĩu gũtirĩ na system, gũtirĩ na institutions, gũtirĩ na structure, gũtirĩ na clear focus, gũtirĩ na enforcement. Rĩu ona andũ arĩa marageria ta rĩu ona na kada wĩra ũrĩa mangĩgeria gwĩka rĩ matingĩthi kũnene. Are they underfunded? Ndigwĩciria mena mbeca njiganu cia kũruta wĩra ũrĩa wĩkuo, nĩ mũnene mũno. Matingĩkorwo mena mbeca njiganu itangĩkorwo nĩ ciongereirwo, na ndigwĩciria nĩ ciongereirwo na kĩwango kĩngĩgĩa na impact kũringana na ũhoro ũyũ ũrĩa ũhana. Na ũrĩa ngwendaga kuga nĩ atĩ tũkĩaria ũhoro wa prevention rĩ ya drugs rĩ ona tũtigwetaga drugs handũ, gatirĩ handũ ciũkagĩra, tũticigwetaga ona marĩtwa tũtitindanagĩra, tondũ ũkoragwo ũkĩfocus na maũndũ marĩa mangĩteithia mwana akũre ũndũ atangĩtuĩka easily influence, ũndũ atangĩhenererio nĩ maũndũ. Ũguo tũfocusaga na character ya mũndũ, ethics na mĩtugo atĩ ona ũngĩgeria kũhenererio nĩ mũndũ nĩ ũkũhota kuga aca. In fact ona ta rĩu Zack area warĩ ya sports, ũtwaraga ciana sports tondũ idleness nĩ very dangerous. Ciana gũikara itarĩ ũndũ ireka nĩkĩo ithiaga mĩtugo-inĩ ĩyo. No ngĩrora gũkũ gwitũ nĩ mĩthako ĩrĩkũ tũthakaga gũkũ Mount Kenya? Ndiũĩkaine. Ko nĩ kũrĩ mĩthako rĩ mwana ũyũ handũ ha gũikara ya indo rĩ kana mwana ũrĩa ũtarahotana na gĩthomo rĩ akaigua talent ciake irĩ kũndũ kũngĩ. Ta rĩu nyonaga ngari ciũrĩte indo cia njua kari iroretio Murang'a na kũrĩa kũngĩ irathondekerwo Nairobi. Nĩkĩ kĩngĩgiria tũkorwo na center cia njua kari irathondeka wheelbarrow ona rĩu wheelbarrow itikĩagĩrĩirwo nĩ gũtinda ikĩgĩrwo kũndũ kũraihu tondũ ciahota kũbatarania ica ikuhĩ. So kaitangĩgĩthondekerwo kũu gũkuhĩ ũkona na indo cia njua kari ona kĩ, na rĩu ndũngĩmenya gĩtũmi nĩkĩ. No nĩ maũndũ maingĩ mũno tũtareka ũrĩa kwagĩrĩire, atĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩaria ũhoro wa drugs, twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩaria ũhoro wa kũrera ciana mĩciĩ na ũrugarĩ, makanitha maramenya needs cia ciana nĩ irĩkũ, macukuru ona arimũ, tondũ ona macukuru arimũ nao nĩ makĩrũkirie gĩkĩro kĩngĩ. Mwarimũ athiĩ kĩrathi athomithia wĩra wake nĩ wathira. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndamũragia kĩrĩa mekaga ũguo no makanjĩra atĩrĩrĩ maũndũ mamwe ũngĩingĩrĩra rĩ
ona nĩ ũkũruzi mũtũrĩre waku, tondũ ona ciana ici kwanja day school nĩ igũkuohia na kũu gĩcagi na ikũhamu. Ũguo nĩ ũndũ ũrabatara gũkorwo na mũbango ũtarĩ wa kawaida, atĩ ona ciũria icio ciothe irorio hau itirĩ na anja. Anja ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩrĩ ho no ĩmwe, thirikari ĩtĩkĩre gũthondeka rehabilitation centers iria andũ mangĩ afford gũtwara ciana, tondũ wĩrĩte mũndũ ũthũkũmaga 500 o mũthenya atware mwana rehab arĩrĩhaga 5,000 rĩ, ona ingĩ tuge mathũkũmaga 300 o mũthenya, mbeca ici akũruta kũ? Mbeca ici akũruta kũ? No ciage. Na tondũ tũroiga 1,500 o mũthenya na ũthũkũmire 500, ũkũruta kũ mbeca icio? Na nĩ andũ aingĩ mũno mageretie gũthondeka rehabs na itithiaga kũnene, tondũ njuge onayo nĩ ĩrĩa ĩkoragwo na cartels. O rehab o ici? Rehab irĩ cartel njũru mũno, tondũ o gũkũ tũrenda gũtwara ciana igathondekwo na kuo nyingĩ nĩ kwaingĩra itoi? Kwĩna itoi, tondũ rĩrĩ harĩ andũ metĩkĩtie ũcio nĩguo wĩra wao na nĩ biacara ciao, ti service maheanaga, nĩ biacara mareka. Na rĩu nĩ moĩ thirikari ĩngĩ provide services icio biacara ciao nĩ ikũgwa. Otherwise ũngĩũria mĩaka ĩno yothe rĩ, nĩkĩ thirikari yagĩte ya gũthondeka rehab? No rĩu kũrĩa thirikari ĩrenda gwĩka ũguo gũkaingĩrĩrwo, otherwise nĩ ũndũ wĩ kĩeha mũno atĩ no twĩrorere ciana citũ igĩthira na nĩ tũreka maũndũ marĩa mangĩ mothe. Harĩ mũndũ rũcinĩ njiguire akĩaria Inoro-inĩ oiga nĩ akũhinga, akũragia aigĩte ngũkũ ta 40,000 40,000 no nĩ ũndũ wa matumbĩ ũrĩa mokĩte kuma na njarĩ nĩ ekũhinga. Ũreciria kũbuta andũ aigana? Ona tũtegũthiĩ kũndũ kũnene, ũcio nĩ kũrĩra akũrĩraga. Ekũbuta andũ aigana? Na andũ ũrĩa ekũbuta nĩ anake arĩa marĩ icagi icio arĩa maroraga ngũkũ icio. Rĩu ũrĩa ndĩroiga nĩ atĩ tũtikũbatara kũ-focus na drugs na njohi directly. Maũndũ marĩa underlying nĩmo twagĩrĩirwo nĩ kũ-focus namo. Twĩyũrie tarĩ ona gũkũ gwitũ kũrĩa kwĩ macani maitũ matituagwo nĩ anake a Gĩkũyũ. Matituagwo nĩ anake a Gĩkũyũ. Ona natharĩ citũ ngĩthiĩ, rĩu ciana iria ci natharĩ icio nĩ iria ciciarĩtwo nĩ andũ arĩa mokĩte gũtua macani. Nawe Jennifer. Ũguo maũndũ maya nĩ maritũ ona nyingĩ ciacio wathiĩ warora ũkauria gaka no kamũikũrũ gaka ciana tondũ anake nĩ makĩnyuire marara rungu rwa rĩrĩ, twaremirwo nginya nĩ kũingĩra o rĩrĩ, twarora cumbĩ, warora kana gako kona rĩu andũ acio mekũragia ciũria icio rĩ, ũrĩa ingĩmera nĩ atĩ ũngĩona mwana waku nĩ ahotirwo nĩ drugs biũ, tiga kũmũhũra kana kũmũikia na nja, muonie wendo na ũmũcokie na mũciĩ. Na ona community no iteithanie, tondũ mũngĩthondeka nyũmba ĩmwe mũrĩ andũ a itũra, muge ĩno nĩyo rehabilitation center itũ, tũkũiga ciana citũ gũkũ, tũmahe irio na ma-counselors moke gũkũ, tũtikũreka mone mweke wa gũthiĩ kũnyua njohi. Ũrĩa rehab ĩthondekagwo ĩkoragwo ĩigĩtwo rĩ, inyuĩ mwethe mũciĩ ũmwe, mũtue nĩguo rehab, mwĩkĩre ciana cianyu kuo na mũmahe facilities iria ciothe irabatara. Handũ ha gũtinda andũ magĩciria ũrĩa mũndũ akoima na nja oke amateithie. Ũguo ingĩciria community based initiatives, kana ũrĩa andũ mangĩhota kwĩĩkĩra wenyewe macinani, nĩguo ũndũ ũrĩa ũgũtũteithia. Tondũ rĩu ona harĩ ũhoro ũcio ũkinyĩte nĩ overwhelming kũrĩ na nĩkĩo rĩmwe hakinyaga handũ ũkona ruo na andũ nĩ meroreire, gũtirĩ mũndũ ũrenda kũhutia ũndũ ũcio. Tondũ nĩ ũritũhire. Na makanitha onamo magĩteithie. Teka toke kũrĩ Zack he kaũndũ tũgĩthiĩ gwĩ Zack, tondũ Zack nĩwe wĩ thĩinĩ wa thirikari rĩ, kwĩna ndawa na ũyũ nĩ mwĩroreri ũrandĩka, kwĩna ndawa ĩngĩ ya ruo kendige kũmĩgweta matigathiĩ kũmĩcaria, injection nayo nĩ ĩrahũthĩka ta ndawa ya kũrebia, mũndũ agathecwo na yendagio chemist ciringi 30 Elima wa gũthera from Mwea all the way kuma Mwea, akauga kwĩna ndawa na nĩ amĩgweta, nĩ ngũkwĩra offer, tondũ twakĩmĩgweta haha megũthiĩ kũmĩcaria, nĩ ya ruo na wathiĩ chemist nĩ ciringi 30 ĩrahũthĩka ta ndawa ya kũrebia. Zack, tũigaga nĩ moi rĩu tũcoke na mũciĩ, tondũ haha tũngĩ atĩrĩrĩ njenga tũrarĩria arĩa Gĩkũyũ
tutiaririe andu matari Gĩkũyũ kuri kinyaga handu tukaragia ũguo na handu arĩa mararehe ciaca cia njenga cia kuga atĩ ũhoro wĩgiĩ nationality maheni ngemi ciumaga na mũciĩ tondũ rĩ thĩinĩ wa thirikari tugaga nĩ Moi tondũ nĩrĩo ona ithuĩ tũrakĩgimara wega rĩu President Kibaki oka 2003 to date no Mũgĩkũyũ wĩ gĩtĩ-inĩ ngĩrora mĩaka yothe rĩu njenga ai mũndũ umĩte actually psychology mũrata wakwa rĩu twagĩcemania kũndũ Kamau atagĩthiaga kwenye Kamau arĩgĩthiaga aja he participated na siasa cia Juja na Rũriĩ na Kĩambaa ekuo rĩu nĩ akĩringĩte mĩtong'i koguo nĩ agũkĩaria aja nĩ makenete mũno nĩkĩ kĩamakenia tondũ marakorire anake atoginu na njĩra nene mũno Agĩkũyũ tondũ rĩu politics nĩ imũteithagia kũhungura matũra tuition you are everywhere rĩu atĩ they picked that na mũno mũno ndũrĩrĩ ciothe iria itarĩ Mũgĩkũyũ arĩa maroka o mũkiugaga ĩndũ ũrĩa njenga siasa nĩ marona anake arĩa anyu arĩa mekuo maririkana kwao gũtirĩ maũndũ ta macio ndagĩrĩire kũiyũria atĩrĩrĩ why is it not a conversation exactly tondũ mũrĩ thirikari-inĩ rĩ nĩ wenda gũthama kana nĩ wenda gũtongoria nĩ wenda atĩ ona thaa icio na korwo nĩ mau ĩroka ĩrĩa yarĩ kuo njenga kana mũthũngũ akorwo arĩho atĩ tũtingĩona andũ mangĩrũa mbara ya mau ihinda rĩrĩ twĩha maũndũ macio maragũtuĩka thĩinĩ wa region ĩno ya Mount Kenya wetha kana nĩ athuri ta rĩu njenga athuri kũrũa mararũa ithuĩ nĩ ithuĩ tũrahumba X gĩthi nĩ ithuĩ tũrahunja ng'ania wakora nginya arĩa a gwitũ nao magayũkanĩte oro ũguo wakora nĩ makanitha wakora nĩ ateti atĩ gatagatĩ-inĩ kau rĩ wakora rũrĩrĩ nĩ rwathũka na inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩ gĩtĩ-inĩ maũndũ mau ndĩritũ na nĩ wega kaũndũ ka gwĩtwo nĩ Madam Jennifer kega community based institutions na mechanism nicio cingĩteithia he mũndũ wĩ kũndũ gwetĩrwo Kwale County harĩa Ukunda warĩ drug addict Mũgĩkũyũ mũrata wakwa mũno na ahũthagĩra gũkũ Nairobi nginya makĩmenana na ithe akĩũra agĩthiĩ Mombatha rĩu akĩambĩrĩria wĩra rĩu apedraga drugs icio in the beach wakora nĩ mwĩciragia atĩ njohi nĩ ininĩte anake anyua Gĩkũyũ hũra gatarũ mũiko wĩikũrũke gĩcũa-inĩ ũkore gĩkuo na mathiko along the beach kuma Lamu wĩikũrũka all the way nginya Lunga that beach front ya Indian Ocean Kenyan side wone ũgwati ũrĩa wĩna twana kũu twa mĩaka kuma listen here kuma mĩaka 7 all the way nginya cũcũ ritho rĩa munyũkire mĩkihe twĩkĩte nĩ kũnyuaga karikari icio gũtirĩ mũthutũkanio ciana igĩthira na icio na ti njohi by the way rĩu icio nĩ ndawa hard drugs cindano ĩ haha ona ndamĩrutaga ekĩra rĩ rĩu ona ndamĩruta tondũ ĩthire ndawa yathira rĩ thakame ambia gũcoka na ndawa na cindano ĩyo yaihũra kĩmũkebe kĩrĩa ciothe it is terrible koguo ngwĩre atĩrĩrĩ mũndũ ũcio rĩ wĩtagwo Cosmas Maina rĩ nĩ aigire rehabilitation center ĩtagwo Teens Watch nĩ thiĩte maita merĩ kũmĩona rĩrĩa ndĩrathiaga gũthiũrũrũka ngĩrora gĩthomo na TVET nĩ ndathire na ngĩikara thĩ na akĩnjĩra ũrĩa arutaga wĩra na mũndũ ũcio nĩ ararehabilitate to such an extent nginya nĩ atuĩkire recognized nĩ PEPFAR nĩ Presidential Emergency Plan American President nĩ arĩ program ĩtagwo PEPFAR ya thĩ yothe ya maũndũ ma ndawa na kĩ agĩtuĩka recognized tondũ we tondũ arĩ ũmwe wao nĩ mamwĩtĩkĩrire rĩu akĩmera matige nĩ maramũigua na akamahe solution na akamahe ndawa cia kũ detoxify tondũ thumu ũcio nĩ waingĩria thakame waigua gũkĩrwo mwaki ũhoragio na ũngĩ rĩ ndawa ingĩ cikoragwo mĩrĩ ta mbakĩ ũragweta rĩ no ĩrutwo na substance ĩngĩ hana tayo nĩguo ĩtherie thakame na ĩkeheragia gĩko Jennifer stands better to advise tondũ maũndũ gĩkĩte no ndakorire program ĩ harĩa stadium ya Ukunda anake amarugagĩra irio na irĩtu magoka makarĩa ranji arĩa maraire makĩgĩ waganu-inĩ nĩ tondũ wa ndawa na matinemenyana nĩ magĩire nĩ matihirio magoka magathĩnjwo he has professional doctors akamathĩnja na akamatuma na magatuĩka
makaheo ndawa cia kumaroraga tondu muiritu ni athire arekereirwo ndawa njohi-inĩ icio na ikeno icio aracoka aragerwo ngero ciĩga ciake na aragerwo ngero nginya na indo icio macuba na mĩtĩ na indo ndigutira ngithathaura gũgĩkĩa rĩ kairĩtu thakame ihũire ciero rĩu no gathĩnjirwo na gatumwo no gatiramenyaga tondu karagĩkĩrio ndawa kararigoya so mundu ucio no hota guteithia andu acio. Cosmas is my friend and mwendete muno Cosmas Maina ona ndathie Mombasa nyenda ngaikũrũka guthi kumuona tondu wĩra ũrĩa araruta ona ndi racemania na institution ya thirikari ĩrutaga ndi racemania we araruta wĩra as an individual through funding ya andu agateithia twana tũu tũkoragwo kũu tũkĩgĩa ndawa na akĩnjĩra nenda gũka Mũrang'a tondu agĩciarĩirwo kange baba umĩte Kangima nenda gũka Mũrang'a ahingũre center tĩyo oke gwitũ ngĩmwĩra tũgecirie Mũrang'a tu wĩcirie Gĩkũyũ twambĩrĩrie Ngong'u nginya karĩ matura maya mothe 10 ma Mũgĩkũyũ rĩ can we establish such personal community initiatives tondu gũkũ no ũkorwo ũrahonia heroin gũkũ no ũkorwo ũrahonia matawa mangĩ mageni magĩũkĩte no kũrĩa gwitũ no ũkorwo ti heroin ciekuo no kwĩna bangi kwĩna mbakĩ kwĩna karikari ukoteithie ciana citũ ucirute kũndũ kũrĩkũ we are in the process of doing that nĩegũka nĩegũka reke twĩre andũ ũguo makanitha kono moerere ũguo Jennifer gweta rĩ moerere as a sub department o kanitha ũkagĩa na sub department ya rehabilitation ũguo no gũtũngĩcokereria family makanitha maingĩ makenaga atumia moka kanitha athurio kũrĩa marĩthiĩ na no amenya athuri magĩthiĩ hihi mathire kũrĩa Eva mathire hihi maũndũ matarĩ ma kĩguni nĩ wega kanitha ciorere maũndũ mau tondu society itarĩ muthuri utarĩ na direction society yo ndĩngĩkorwo ona ũngĩkorwo kanitha nĩ njega biũ na atumia nĩ maraina nginya itamba ikohoka kana ciana cia airĩtu nĩ irarũga ikĩinagĩra Jesũ Mwathani na wanake nĩ maraina kwaya please without a man who is sober either wa nyũmba ĩyo angĩkorwo ndarĩ na direction nĩ araofa family ĩyo no ĩgũturura let us be honest ũguo nĩguo kũhana koguo nĩ wega twĩre andũ magĩe na initiatives reke tuge atĩrĩ Nderitu tono wanjũrie kĩũria kĩega thirikari ireka atĩa na andũ aya maregete gũtua conversation tondu andũ arĩa twĩnao rĩu rĩ conversation nĩyo menayo rĩ ni conversation ya kuhura Mũgĩkũyũ arĩa mararia muno arĩa mena conversation itha ici ni kuhura Mũgĩkũyũ na nikio rona kwĩ Mũgĩkũyũ ũgũikara agakenerera muno BBI yarũgamio nĩ igoti yet tũtũratũmeraga nĩ yao na tũtiendaga kwanĩrĩra tondu maũndũ marĩa makĩrĩ kũu thĩinĩ makĩrĩ maũndũ tũhithĩte magatũguna nikio rona kwĩ mũndũ agĩkena akiuga Mũgĩkũyũ ndarabatara gũkorwo arĩ ho rĩngĩ nikio rabatara makiuga nĩ tũgũbatara gũkorwo mwena wa opposition niguo na ithuĩ tuho nĩ gũkora mĩario ta arĩa mararia no matingĩhota kwaria ũhoro wa rĩrĩ nĩ tũgũbatara ku-empower mwanake witũ nĩ tũgũbatara gũcokia mĩgũnda marĩme ũguo waiga irrigation scheme nĩ tũgũbatara kũnina detoxification ciao nĩ tũgũbatara gũita njohi mũthamaki wa bũrũri aingĩra rĩ mũgathe Uhuru Kenyatta rĩ njohi nĩ raitirwo let's be honest nyamũ nĩ raitirwo na arahinga ethano he was the first president kũhinga ethano ũmũthĩ ũyũ ũngĩnyitwo na ethano nĩ ta wanyitwo na mũcinga. It is only handled by professional government chemist people na rũhonge rwa borithi na nyamũ ĩrĩa nyitagĩrwo na manga ĩtondũ greatest producer wa ethano nĩ Tanzania nyamũ iria cinyitagĩrwo runga na ikanyitirwo na haha ndathiĩte Kajiado police station kũrĩa kwa mũrata wakwa wĩtagwo TG Marigi ngĩkora police station Kiserian ethano mabuba hakuhĩ nginya borithi yage handũ andũ marĩikaraga kana kũndũ ngari cirĩigagwo tondu inyitagwo ĩgĩũka no ndĩranyitagwo tene ona nĩ kumagario yaumagaragio na ethano yoka rĩ ũrabatara kuoya ethano ũrabatara gũitĩrĩria maĩ wĩkĩre tu maĩ ũkĩhũra gacuba kamwe ritho rĩhana ndare na rũrĩmĩ rũhiũhĩte tarĩ cabaci karĩ rũgĩo rwa cabaci ona rĩũre tiga rĩũre nĩho iguaga gũkĩrwo atĩrĩ methano na ethano rĩ ũngĩcinyua direct rĩ nyamũ icio rĩ nĩ ciũragaga maitho immediately sockets ũkaigua makiuga thitima nĩ ciora no nĩ thaa thita cia muthenya nyamũ nĩ inyuirwo Nderitu ngwenda kuga effort iria ciĩkĩrĩtwo nĩ mũnene wa bũrũri na effort na system iria akrietire kugerera executive order number 1 of 2019 ya gwĩkĩra power through NDITTC ema PS wa interior PS Karaja Kifisho county commissioner tatu tuhũthĩre gwitũ Mũrang'a PS wa interior delegating his power to the county commissioner delegating his power to deputy county commissioner DCC tare gwitũ etagwo Margaret Mbogua wakorwo nĩ DCC delegate the power to the DO niwe wetagwo assistant county commissioner ko delegate power yo father to the chief senior chief principal chief all the way nginya village elder uria we nyumba 10 gutire mundu guku thi nyumba 10 ingi ya kumenya Zack ni arugaga njohi mutikahenio
nyumba 10 nĩ ũĩ no rugaga njohi itũra rĩa Mathare-inĩ kũrĩa maitũ umĩte na nĩ ũrĩa ĩtransportagwo nĩ moĩ no ũrehaga njohi ĩrĩa ĩratukanio na gĩko kĩu. Ngoiga atĩrĩrĩ, reke tuge atĩrĩrĩ, we may not be able to say atĩ Uhuru Kenyatta nĩ arĩrĩntĩte efforts, but we can say our local administrators, na nĩ wega rĩu ndĩkĩmarore na kamera ndĩmere ũũ, now that I'm a senior government officer, na no ngiuge ũguo rĩu ndĩkĩrĩ na hinya wa kĩraũni. Local administrator especially Macibu gũikũrũka thĩ, DCC gũikũrũka thĩ nginya Macibu, rekei ndĩmũthaithe na ndĩmwĩre watho ũrĩa wahĩtũkirio nĩ mũnene wa gũita njohi na wa kũng'aũra na gũthika imamu cia ũrugĩri wa njohi na kweheria mĩbaibũ na matangi njũĩ-inĩ, watho ũcio ndũrĩ kũndũ ũthiĩte, na nĩ mũĩ wega itũra rĩaku rĩngĩnyitwo rĩna njohi ya ibango wĩra waku ũthiragĩra hau, na wauma hau ũngĩkorwo no ũthiĩ ũnyitithanio na atĩ onawe nĩ ũĩ ũrĩa ũrugagwo na nĩ wamũkagĩra gĩtweko, onawe nĩ ũgũthiĩ njera. Koguo reke ndĩmũthaithe atongoria aitũ a macinani, okorwo nĩ mũranjĩ ndorera Macibu kuma DCC gũikũrũka ACC matũra maitũ mothe ma Gĩkũyũ, wakorwo gwĩ kũndũ kũrarugwo njohi, twauma haha ũthiĩ rũĩ-inĩ rũu na ũkuue hũma theci mau mabuba ũthiĩ ũtũrĩkie na ũkuue borithi cia AP, ũcoke warĩkia gũita njohi na ndũkamĩite rũĩ, njohi ĩyo nĩ gũthiĩ mwenja irima mũmĩthike, mũmĩitĩre nyuo nĩ tĩri, tondũ maita rũĩ nĩ mũkũroga, mũthiĩ mũmĩite mũhagũranie mamo mau irugagĩrwo, mũndũ ũrĩa ũkũria kĩũria kĩmwe niĩ ngorwo ndĩ open mũnjĩre, angĩkorwo kwĩ mũndũ ũroiga yake ndĩitagwo ona akorwo no either aroiga nĩ moyaine na mũthamaki wa bũrũri, kana aroiga nĩ moyaine na William Ruto, kana aroiga moyaine na Raila Odinga, kana aroiga moyaine na Zack Kinuthia, mũndũ wothe ũngiuga njohi ndĩgũitwo tondũ nĩ moyaine na mũndũ ng'ania, gũtirĩ mũndũ igũrũ rĩa watho akĩroga ciana iria ciciarĩtwo nĩ atumia na ruo, na gũtirĩ mũndũ wĩna rũtha rwa gũtũrogera ciana citũ cia Gĩkũyũ, tondũ harĩa tũrorete ndĩritũ na ndĩna ruo rũingĩ mũno, tũrorete handũ tũkaga andũ a kwamũkĩra ituĩka rĩrĩa ngũgwetete warĩo haha, na ituĩka nĩ rĩũkaga maita maingĩ ona ta rĩrĩ rĩragĩũka next year rĩrĩa gũgĩthurana. Ũndũ wa mũico njuge ũũ, njohi to ya thĩni, reke ngwĩre university ici twathiaga ta ĩno niĩ ndathire University of Nairobi, he kĩndũ gĩtagwo explosion of freedom, ũtũraga wĩ wa mamu wanyu ũtũraga kũroraga especially wĩ mũirĩtu, tondũ no agĩkoma nyũmba ĩmwe na ioma rĩu ũtũraga ũroretwo baba wanyu aciari ĩkĩ, woka university rĩ for the first time hwaĩ-inĩ gũtirĩ mũndũ ũrakũria wĩkũ, wiki yathira rĩ gũtirĩ ũrakũria wathiĩ kũ, Sunday yakinya rĩ gũtirĩ ũrakwĩra wĩthambe tũthiĩ kanitha wĩkĩre pamu na nguo ya ngoroba, gũtirĩ ũrakwarĩria mũthiĩ kũndũ, kairĩtu gagekora gethĩ ya wĩyathi, gacoka kaigua atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ rĩtwa rĩtagwo Slay Queens Nairobi, Slay Queen wanapatana mall fulani makahũra atamathiĩ pate ici, na nĩ njugaga ici pate nĩ imamu cia waganu, na nĩ njugaga gũtirĩ pate njega ya teenagers ya young adults acio kũgwetaga, gũtirĩ pate ĩkoragwo ĩ pate Nairobi no gũtarĩ njohi, na gũtirĩ pate ĩthiagwo pate gũtarĩ ndawa icio, ta rĩu nĩ mũĩ pate icio nĩcio cira facilitate gwĩkĩra ndawa njohi-inĩ, nĩ mũĩ cirarugwo nacio keki, nĩ ũĩ mbakĩ ĩyo ũragweta nĩ cool, ta reke nyambe ngwĩre mbakĩ yonekaga ya thĩni tene, ũmũthĩ ũyũ mũndũ angĩũka na rũtũndũ rwa mbakĩ pate-inĩ ya andũ atongu kana mena hinya kana marathana ta ithuĩ twitanĩte gĩpate ũguo gĩa kũrĩa na kũnyua, mũndũ aingĩra na rũtũndũ rwa mbakĩ ũcio mũndũ angĩrĩa na anyue na ehake maguta na angĩinũka na mbeca, tondũ mbakĩ ona kũmĩona ti ũndũ mũhũthũ, nyamũ mareta weed cookies, yes nĩ icio bangi, na nĩ njĩraga ndũkarĩe keki ũtagũrĩte nduka-inĩ, tũkeki tũtwana tũnini tũretwo cookies, ĩyo nĩ bangi, atĩ ndaigua ciretwo edibles, edible ĩyo ũrona rĩ, tondũ njĩra ĩyo no ya kũhitha bangi rĩ, ũkaringa keki ũguo ũkambia gũtheka, utanaringa tũmaĩ ũguo wamĩtukania na maĩ ũgatheka rĩa gĩturire koneka. He handũ njenga ndĩronire mũirĩtu arĩ o ta harĩa mena kanda, ndĩrona ahuhia kanyamũ ngatĩrona ta nyumĩte gĩcagi mũno, getagwo atĩa kau? Kwĩna electric cigarettes, kwĩna electric shisha, kanyamũ aranyitwo akahana ngari ya mwaki, nĩndonire tahana mũgithi ũgĩthiĩ no ndũ nyamũ icio, reke njuge nyamũ icio ciabanirwo, reke nyambe njĩre andũ ũũ arĩa mena biacara, shisha is technically banned in Kenya. Shisha ĩbanĩtwo Kenya ũrĩa madrugs, cocaine and heroin yabanirwo. Shisha ndĩendagio, no yendagio irabu ici premium, icio ndakwĩra icio cithiagwo nĩ sons and daughters of Zack Kinuthia, ĩtondũ Zack Kinuthia nĩ CS, kana Zack Kinuthia nĩ MP, kana Zack Kinuthia nĩ governor, ciana ciao rĩ tondũ nĩ cikĩũĩkaine nĩ nginya endia ici rĩ, they are the only people maingĩraga na moka nacio, kana nĩ maigagĩrwo na magathiĩ rumu ciĩtagwo VIP bar,
makambata handu ta haha na makehitha mutungi ugekirwo ugatukanio bangi ugatukanio ndawa ugekirwo nginya marangi ndogo ya rangi wa green ndogo ya yellow ndogo ya red mugacoka mugaikia mituku o mundu ena muturiro wake etagwo atia murica wake we mwena ucio ukagucia we ungirwo riu ukawingire ndogo ikimanite na ti ndogo ile ya kawaida ni ndogo very thick, it does not easily move na gikeno kiao ni kiu ati riu twiru mume no ni gugwita ndiragwita tondu ndirakuona tondu nyamu yo tumihurire ya ihura ihana ngwenda kuga atiri ona Zack Kinuthia na ndirenda kwigweta tondu ndingiritanga nie ndikugweta mundu Zack Kinuthia ri nderitwa ihura we na mundu wetirwo Njenga na maitu Jennifer haha ri tugicaira ciana citu iria ciigicagine ni tondu wa kuber na nyamu yo ngwikugwetete na njohi cia ibango ona ciana citu ithuĩ rĩu tũngĩhota kũgũra rĩu njohi na whisky cirĩ ũgwati-inĩ mũnene mũno. They are being preyed on nĩ kuga rĩu marahĩtwo ta thia nĩ endia a hired drugs. Njohi icio ciumaga nja ona cithondekagĩrwo gũkũ, njohi icio rĩuma na nja magekora kairĩtu gaku na ge form 2 nĩ kanyua njohi na gatinyua njohi cia kawaida. Aca makiuma thukuru mũthenya ũrĩa mahinga ũtangĩmũgĩra agũthiĩ magerere kũndũ ati kuna party imepangwa pahali mahingire Tuesday no we ndũĩ aroka Friday kana mwĩtagwo ta areronira makirutwo na waiakiwe nĩramonire nyũmba marehithĩte nĩronire angĩ mararutirwo roreco nĩronire angĩ mararutirwo njohi ĩgĩthĩnia athĩni ĩrathĩnia nginya itonga. Koguo tũtangĩnyitana tũmĩhũre nobody is safe. Njohi na ndawa ici cia kũrebia na nĩ njũĩ madam tondu nĩ agĩkoretwo kuo nĩ oĩ wega kũngĩra njohi ĩno ĩgĩthĩnia ciana cia ngĩa ithĩnĩtie cia itonga ĩgacinina na kwa ngĩa rĩ nĩ kwega tondu wakuo nĩ ũgũgĩthikwo mũrĩ aingĩ wa itonga rĩ mwana akĩgwa rĩ matiarĩ aingĩ mũthuri ũtũraga ũthũkũmaga mũtumia ũtũraga thũkũmaga ciana nĩ ciagwa watigwo naki. Koguo nĩ wega family strengthenwo ngĩrĩkia na kiugo kĩu gĩa kuga ũrĩa tũgwĩka nĩ wega to strengthen family unit. Now don't worry if you are a single mother or a single father, don't worry, you are enough on your own. Kũngĩkorwo mũtirĩ ho mũrĩ erĩ it is important to strengthen family unit na turere ciana closely ona tũgĩethaga indo tondu twagĩetha indo cigakĩrĩo nĩa o rĩrĩa twathiĩ kũhumũka ũguo atĩ rĩu tũcirĩe na tũgaithie rĩ tũnyamũ nĩ twamunyũka rĩu nĩ tĩri-inĩ tũracoka biti 6 tarũgama hanini o hanini tu to nĩ ndenda tũcoke haha harĩrĩ Zack auga ngĩa na itonga ciothe maturanĩirwo ha ũgwati nĩ ũmwe tondu ciana cia ngĩa rĩ itirĩ na mbeca cia gũthiĩ kũgũra codeine no ciana cia itonga nĩ ikũhota kũgũra codeine na ibũyũ na shisha na ngũtwara kwanja handũ o ũguo ĩkĩrĩte gakobia thiĩ ngũtware kũndũ kĩrabu gĩtirĩ hanene kĩrĩ o haha rĩu naigua ndogo ĩyo ũraria ũhoro wayo ĩthondekeirwo nginya handũ ha kumĩra cimũnĩ tondu kũu maranyua mũthenya na ũtukũ ona rĩu ingĩgũtwara hau thaa ici na ũhoro ũcio nĩ wĩkaine wega na kũu mathondekeirwo cumune wathaka na niĩ ngũka na mathiokore no ninge ĩyo nyũmba tũmĩrekie tiga haya ũyũ ndikũmũgweta rĩtwa rĩake. Hi Mike, of course akaja please hide my identity. I'm a student at JKUAT Juja campus. Mnafaa kukuja any day especially weekends. There is a place called Containers. That is where students go to have fun. There are all types of drugs. Isitoshe, alcohol is sold inside the school. The war against drug abuse has to start in schools. Containers. I got to containers. Haletwa containers. Within Juja campus. I'll talk to the vice chancellor dauma haha. Kidogo nĩgwaria na vice chancellor dauma haha. Asanti. Katoikeria. Agwetagwo containers. Containers. Athiĩ arore. Na njohi arauga the alcohol is sold inside school. Yes. The war against drugs abuse has to start in schools. Niĩ kaga nĩ gũtwĩra. Ngatho nyingĩ mũno. Tũhainda ĩkĩmwe tũikerie. Coke kaida atarĩ kũnene. इस कदर